ni boni ne muiru no ne iraga riu thucia muoyo wakwa wenda kumwira atiri muti kangenerere riria ndirari thi miaka 22 ti minini kwaga gikombe ha ne ari ciana ciaciarirwo 22 years ago nani akona miaka 22 ugiciarwo niguo twiriga kuoya gikombe nani akona miaka 14 hapa 14 years you are 14 years old ugiciarwo niguo mani meriga kuoya na mitugo ino murona haha irarutwo ni aizo ati arauga ithuĩ season iyo yothe twakuo ni VAR kainyo mutari yani na Ngai ni mwega na riu ni njui aundu kau tweka haha no gegutwika topic na mukinyerie thu ciakwa ciothe cikoniĩ mũbira na mundu urona judges mwira mwandikire the champion is preaching niĩ njui thu ciakwa ciothe cikoniĩ mũbira na nigukenera Ngai muno niĩ njui ndung'u ni mukenu tondu ndung'u ni wakuĩte ngoro na ndung'u tige guhana ũguo tiga gũkua ngoro kwĩ ndĩ ndung'u ugĩte ndariroragĩra mũbira atĩ nĩtwathaka ũru mwĩra mũndũ ndwĩyũmie no rekei ndĩkĩmwĩre niĩ ndĩra ndonire harĩa mwena hayandĩka Arsenal are the champion nĩ kũhũta ndahũtire bari atiga kũndora ũguo nĩũramenya mathĩna marĩa ũgereirie nĩ kũhũta ndahũtire andũ a Ngai mundu wothe ũrahoyaga atĩ no ecinde nĩgetha bishop wao ndagaconoke Ngai arokũrathima nĩ igana marahoyagĩra Ngai mwĩcirie si mũrahoyaga ndigaconoke ona inyuĩ ndikamũconora thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Siku ya leo ni siku ya baraka sana. I want to thank Love Without a Reason. May God bless you. Thank you so much for joining our service and also for encouraging us with your testimony. Your testimony has uplifted many because despite what happened, you are still holding on the true calling of God. And because we are a compassionate church, we will continue to stand with you and also to mobilize and also to speak about you. I want to thank Pauline because Pauline became the bridge between us and you. And through you, even members from our branches have benefited from the surgery. And I know we will keep on pushing and people will come from for that camp that you are hosting at Jumuiya Hospital. Thank you so much, Dr. Philip, for keeping these people closer to us, because anytime they come to Kenya, we normally benefit. And I know in our August medical camp, I know they will still be together with us. Thank you so much. And also thank you so much for taking care of my aged congregation. I know now, right now, you are on Babangendo's case. Thank you so much for working with our aged. May the Lord God Almighty bless you. Amen. Wakati huu kwa sababu nataka nilete neno la Mungu, I want to thank my patron. And my patron, wacha nikutie moyo. Nikwambie, kuwa tu kama mimi. Protani. Because you know na moko hando maudu marito. Na kona ni ukuripuka. Anatani. Mothe matwarage hari Ngai na mahoe. I know you have worked so hard. You have used a lot of money. But sometimes you have to let some things just go. Demwe tekagia maudu ukauga ni mameho, but you go to get distracted. Tona kwaririe to ni njui ngoro yaku hari koragwo igite kanitha uyu mwina man of God. Maudu mamwe you just allow things to happen. Nigetha ugie na thayo wa ngoro tos jokoragwo ndi naku. Nikioroni ukihura thimu utuku nie ndi toro. Wena man of God murayuka guku utuku nie ndi toro. Nigetha murute kuinaga nyambukire maria maroka
me morona kana me megania ikoro manokanigetha daya baranyoneke. Amen. Mwakinya leboyo nimugatiga gwitanga. John and Grace, may God bless you. Thank you nikunyitirira kanitha witu. Nidasi he. Giki akagetigo thiraga. Agitwa kirwa atiriri. Indo ciothe cia Saũlũ na cia ithe Jonathani nidanengera kĩonje. Tondu niguo ramwitire nidanegioje. Nidanengera mundu mwoju maguru. Indo ciothe nidacie Mephibosheth mwana wa Jonathani munene wa gugwatha ona ndi mwoju. Gugwatha ona itoe guthie wega ni tondu riri wewe ciragia Rodebari ni kuraihu no muthamaki aritie kiugo Rodebari no haha ero cio nginova igo kia muthamaki gikinyihia distance kuma haria mari nginya Rodebari thiini wa ritwa ria Ngai uria uturaga muoyo. May the distance from where you are to where you want to go be shortened by the grace of God, be shortened by the favor of God, be shortened by the grace that is called favor. Bwana Yesu atukuzwe. Mundu wetu uriani ndanoka kanitha ajiria andu atengera kururia ikaraga haria. Rĩrĩa ndahoyaga haha ũhoro wa andũ mahingũkĩrwo nĩ international grace, bũrũri aturirie maru hau. O inyuĩ mũrũgamĩte hau we aturirie maru. Bwana Yesu atukuzwe. Ndio ndiramwĩta kamũkawa ka Nyambus tuthiaga Nyambus nimokire kanitha. Bwana Yesu atukuzwe. Nyambus ena kanyamu ndendaga anyonie ũrĩa gũkahũthĩra. Bũrũri arokire anyitĩte passport na ni muhurire muhuri agathie China flight. Ndenda urore wone ti tondu ni oye gwika maundu macio, ni kuri neema ekuhehagia kuma Rodebari nginya kuria we ukienda guthie. Riu mwana ucio guthie eke tundu twake na biashara karia akiagura indo goro guku ri oke nacio ciina rai na kuhurirwo ucio ni kuga ni arithiangaga. Ni kuri neema ekuhehagia kuma haria uri nginya haria wendaga guthie. Neema iyo irogukua thiini wa ritwa ria Jesu. Neema iyo irokunyihiria distance ya kuma haria wendaga nginya haria ungienda gukinya. Angikorwo Rodebari ni gwakuhihirio ni mugambo wa Daudi, ni kuri mugambo ungi wi hinya muno witagwo mugambo wa Ngai mwene hinya wothe. Ndahoya mugambo ucio urarame iguru ria muturire waku. Ndahoya umuthe gatagati ka andu aria Ngai ekuria no tigarite nyumba ya mutumia ng'ania, no tigarite nyumba ya muthuri ng'ania. Ndahoya kugia na mundu kuga ni gutigarite na mucio ucio ungiambararirio mwana ucio mucio ucio no ucenji. Ero cio ngirugama na maguru maku. No mwira rugama na maguru maku mwira rugama na maguru maku. Era mundu ucio ngi munyite guoko mwire ndera ukuhunjiria ngwire atiriri mwire Rodebari ti kuraihu, mwire ni Ziba oroiga no Ngai tigu aroiga, mwire Ziba ni worauga. Sora mundu ucio ngi mwire nduri kionje, mwire ni Ziba orera muthamaki, mwire no wetikira mutwa-ini waku ni ukwita ngui nguo na wone to tagereire gutugwo. Mwire kuma umuthi don't be distracted. It is our giving time. It is our giving time. Amen.
Ambia mwenzako ni wakati wa kujitolea. Eni, mwera berutira wira uyu uthie na mbere. Wira ni gukenagia. Ni ukwirutira. Bwana Yesu atukuzwe. Amen. To our online church, these are our numbers. You can give through your phone. Paybill number 625 account JCM 2023. M-Pesa number is displayed on your screens. As we give, let us give cheerfully. Reka ituhoere mihothi itu. Mwathani, wewe tumire rode bari wa Kieha. Ona kwina mundu wari na wathe wa maguru. Ngai ugituma gukwehe na Ziba akiumagaria Mephibosheth akimurehe nginya metha-ini ya muthamaki. Ndaguthaitha tondu kigongona kia matu-ini ni twaririe twaiga angikorwo ni kuri mwihitwa wa thayu wanehetanirwo ni aciari aitu gatagati gaitu gakao nawe na aciari aitu magigukenia mwene ciiko iria mekaga utugi ucio urokinyira andu aya. Ngai witu agikorwo kuri mundu waneka wega micii-ini ya andu aya na agigukenia ona angi matire muoyo ni undu wa ciiko cia andu acio, ririkana andu aya. Angi ni maguka mao magukenirie, angi Mwathani ni ciana ciao cia gukenirie. Ririkanira andu aya kawega kanekwo micii ira moimite. Ni ngwenda kumahoera hindi ino tuguthi kwiheana. Ngai wa matu-ini mihothi yao na icunjĩ iria marutaga nigetha kanitha uyu uthie na mbere. Ndahoya Ngai umarathimire wira wa moko mao na kiria wathagathagite Ngai ukamanengereria. Tukanetikire Ngai guthikiriria migambo ya Ziba, tondu Ziba angenda uteanirie kurathima Mephibosheth. Ngai andu aya meruhirie kirikaniro kieru gatagati gaku nao. Aria magwethete ni makuone, aria makumathite ni macemanie nawe. Na ndahoya gutana kia utiga wa macenjeria ritwa. Ndukareke muraika wina ritwa riao rieru ainuke. Jakubu akiuga ndigukurekia o kinya riria uri ndathima. Nake muraika akimucenjeria ni boni ni muiru no ni airaga. Riu thu cia muoyo wakwa wenda kumwira atiri mutikangenerere. Riria ndirari thi miaka 22 ti minini kwaga gikombe. Ha ne hari ciana ciaciarirwo 22 years ago. Nani akona miaka 22? Ugiciarwo niguo twiriga kuoya gikombe. Nani akona miaka 14? Hapa 14 years. You are 14 years old. Ugiciarwo niguo mani meriga kuoya. Na mitugo ino murona haha irarutwo ni aizo ati arauga ithuĩ season iyo yothe twakuone VAR kainyu mutari ani na Ngai ni mwega. Na riu ni njui aundu kau tweka haha no gegutwika topic na mukinyerie thu ciakwa ciothe cikoniĩ mũbira. Na mundu urona Judges mwira mwandikire the champion is preaching. Niĩ njui thu ciakwa ciothe cikoniĩ mũbira na nĩ gukenera Ngai muno. Niĩ njui ndung'u nĩ mukenu tondu ndung'u nĩ wakuĩte ngoro na ndung'u tige guhana ũguo, tigaga gũkua ngoro. Kwĩ ndĩ ndung'u ugĩte ndariroragĩra mũbira atĩ nĩ twathaka ũru. Mwĩra mũndũ ndwĩyũmie no rekei ndĩkĩmwĩre. Niĩ ndĩra ndonire harĩa mwena hayandĩka Arsenal are the champion. Ni kuhuta ndahutire bari atiga kundora uguo nduramenya mathina maria ugereirie. Ni kuhuta ndahutire andu a Ngai. Mundu wothe urahoyaga ate no ecinde nigetha bishop wao ndagaconoke Ngai arokurathima. Nĩ aigana marahoyagira Ngai mwicirie si murahoyaga ndigaconoke. Ona nywe ndikamuconora thiini wa ritwa ria Jesu. Siku ya leo ni siku ya baraka sana. I want to thank Love Without a Reason. May God bless you. Thank you so much for joining our service and also for encouraging
us with your testimony. Your testimony has uplifted many, because despite what happened, you are still holding on the true calling of God. And because we are a compassionate church, we will continue to stand with you and also to mobilize and also to speak about you. I want to thank Pauline, because Pauline became the bridge between us and you. And through you, even members from our branches have benefited from the surgery. And I know we will keep on pushing, and people will come from for that camp that you are hosting at Jumuiya Hospital. Thank you so much, Dr. Philip, for keeping these people closer to us, because anytime they come to Kenya, we normally benefit. And I know in our August medical camp, I know they will still be together with us. Thank you so much. And also thank you so much for taking care of my aged congregation. I know now, right now, you are on Babangendo's case. Thank you so much for working with our aged. May the Lord God Almighty bless you. Amen. Wakati huu, kwa sababu nataka nilete neno la Mungu, I want to thank my patron. And my patron, wacha nikutie moyo, nikwambie kuwa tu kama mimi. Protani, because you know na moko hando maudu marito, na kona ni ukuripuka. Anatani, mothe matwarage hari Ngai na mahoe. I know you have worked so hard, you have used a lot of money, but sometimes you have to let some things just go. Rimwe tekagia maudu ukauga ni mameho, but digotwika distracted. Tona kwariria to ni njui ngoro yaku hari koragwo igite kanitha uyu mwina man of God. Maudu mamwe, you just allow things to happen. Nigetha ugie na thayo wa ngoro, to cio koragwo ndi naku. Nikio ronire ukihurira thimu utuku nie ndi toro. Wena man of God, murayuka guku utuku nie ndi toro. Nigetha murute kuinaga nyambukire maria maroka. Memorona kana memegania ikoro manokanieva daya bara nyoneke. Amen. Mwakinya reboyo nimugatiga gwitanga. John and Grace, may God bless you. Thank you, nikunyiterera kanitha witu.